Ena ikĩro cia kũigana cia kũmũteithĩrĩria gwatha bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ tũkaiganĩra. Kĩrĩa tũmũrĩtie tu nĩ twaririe nake na tũkaiguithanĩria mũtongoria ũcio aume kĩrĩma gĩkĩ gitũ. Auma gĩkĩ kĩrĩma, o ũrĩa akoya kuma kĩrĩma, nĩ tũkaiganĩra. Na kĩrĩma gĩkĩ kĩna atongoria aingĩ mũno. Nĩ mũteti ũkoretwo akĩiguĩka mũno kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kuma athurwo ta mũmbunge wa Mathĩra mwaka-inĩ wa 2017 na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee mbere ya kuma kĩama-inĩ gĩkĩ na gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mombire kĩama kĩa UDA na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Rigathĩ nĩegĩrĩire na ngumo kĩama-inĩ gĩkĩ na kwambatĩra kĩũteti kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gũtũmĩte atume arata na thũ nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yake ya gũũkĩrĩra thirikari na kĩama kĩa Jubilee kuma rĩrĩa President Uhuru Kenyatta magĩire na ngeithi na Raila Odinga ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩakoragwo kĩmuonete ta thũ nene yao kĩũteti. We have been intimidated to move from that position and we have been very firm. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ajumbe a UDA, Gachagua arĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrigania na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, hihi arĩ ndariri cia ũritũ wake harĩ ngathĩ cia kĩũteti kĩama-inĩ kĩa UDA. Gachagua anaruta wĩra thirikari-inĩ mĩaka mĩingĩ wathani-inĩ wa Moi kuma mwaka-inĩ wa 1980. Nĩarutĩte wĩra arĩ ta mũnini wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Home Affairs gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1989 na mwaka wa 1990 na mwaka wa 2001 nginyagia mwaka wa 2006 arĩ mũteithĩrĩria wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa marutithanagia wĩra ũteti-inĩ mĩaka mĩingĩ na gũthondeka ndũgũ ya hakuhĩ ĩrĩa ithararĩte thutha wao kũgĩa na ngũrani cia kĩũteti thirikari-inĩ ya Jubilee. Najua hii project inaitwa Azimio ni ya President Uhuru Kenyatta, ndio mwenye kupanga project inaitwa Azimio. Mwaka-inĩ wa 1990 nĩguo Rigathĩ yamũrirwo ta DO na agĩthomera maũndũ matiganĩte thukuru-inĩ wa gũthomerwo nĩ maabitha a borithi cia AP na gũthomera maũndũ ma gĩthirikari thukuru-inĩ wa Kenya School of Government mwaka-inĩ wa 1999 nginyanagia mwaka wa 2000. Nĩarutĩte wĩra ta DO ihinda-inĩ rĩa mĩaka 14 icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩ hamwe na Kirinyaga, Kiambaa, Limuru, Ng'arua, Kakamega na mwena wa Garissa. Ndũgũ ya Rigathĩ na Ruto yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2002 erĩ aya marĩ kĩama-inĩ gĩa KANU harĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Rigathĩ nĩ akuagwo na ũritũ ta mũteti wĩna ũgima na ũrĩ na ũhoti wa kũnyitithania andũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa arutĩire wĩra thirikari-inĩ ya Moi arĩ ta DO na ũritũ wake wa kĩmbeca ũkamũhe ũritũ makĩria gũkĩra ateti arĩa angĩ marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Ona gũtuĩka njata yake ya kĩũteti nĩ yacangararĩte, Rigathĩ nĩ akoretwo na ũritũ ciande-inĩ ciake wa macira thutha wake gũthitangwo agĩkwĩrwo kungumania ciringi birioni 7.3. Mwaka-inĩ wa 2020, rũhonge rwa kũiyũkia ũtonga ũrĩa mũndũ egwatĩire na njĩra itoĩkaine nĩ maheirwo watho wa igoti kũrũgamia akaunti ithatũ cia bengi ikuruhanĩtio na Rigathĩ iria ciarĩ na ciringi mirioni 201 igĩkũĩrwo nĩ cia ngukumio, ũndũ ũrĩa Rigathĩ areganire naguo akiuga nĩ mbara ya kĩũteti arahũrwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.